Nĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ anyitĩte mĩaya matarĩirio bata wa aciari gũthomithio bata wa njanjo itiganĩte iria ciana ibatiĩ kũheo kuma ciaciarwo. Na kũringana na ndari cia njanjo iria ciĩrĩgĩte kũheanwo cia kũgirĩrĩria typhoid na measles, aciari aingĩ matinetĩkĩra ciana ciao kũheo. Zetu zimeteremka kidogo na tulikuwa tumeita stakeholders ndio ziweze kupandishwa juu, tupandishe the number. Otherwise the numbers have been going down, they're not very impressive, lakini sasa tunataka zipande juu ndio wananchi watoto wetu wawe na kinga. Kazi yetu hapa kubwa ni kama sisi watu wa National Government Administrative Officers ni kwenda kwa kurudi kwa vijiji na kuhamasisha jamii umuhimu wa chanjo na manufaa ya chanjo katika mwili wa mtoto ama binadamu yote. Ihoya nĩ rĩikĩtio kũrĩ aciari gũkinyagia ciana thibitarĩ-inĩ na kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya arigitani hoka nĩ njanjo nĩguo kũgirĩrĩria ciana kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na wagi wa njanjo ici mwĩrĩ-inĩ. Kabla tukuwa na hizi chanjo, magonjwa kama ya TB, magonjwa kama ya measles, magonjwa kama ya smallpox na hayo magonjwa yote yalikuwa yanaua watu. Lakini wakati chanjo zilipokuja kuintroduciwa tunapata ya kwamba hatusemi ya kwamba mtu eti hatagonjeka, lakini mtoto atakuwa na kinga ya kutosha. Na ũndũ ũcio ndona nĩ wa bata mũno tondũ mwana agĩthecwo cindano icio ona agĩkũra mwana ũcio egũkũra atarĩ na mĩrimũ. Ciana nyingĩ irathumbũka mũno tondũ na mĩrimũ tondũ harĩa kĩambĩrĩria ciari matiatĩkire kĩa gũtwara ciana ithigekwo chanjo na cindano iria ciothe irabatarania. Ihinda-inĩ o rĩu anyiti itemi aya nĩ mathiĩte na mbere na gũthingata mũingĩ kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA. Success stories, watu wamelipiwa bili ya hospitali na SHA. Kuna wale wamelipwa mpaka hata 400,000, 500,000, 300,000. Kwa hivyo tuwaambie watu wetu wajitokeze kwa wingi jisajili kwa SHA. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.